kana thindiro waku neka amukira umuthi ukiamukira rwasha rwa sister ari marareti thoguo ri urahitania mitugo ya kurekete atia ikituikite weka succession kuri hamathie macio maundu irio cio no makamahigwo ngetha ndogore kwiga kiara rumo ko-ini maku the same thing ngira mugunda kana ngari ya thoguo agiko wikite succession ivo ndungĩenda wa thoguo ũwĩkĩre rĩtwa rĩaku angĩkorwo wĩkĩte succession igoti-inĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ wakinya nĩ waritaya ta ithuĩ amwe tũritayĩte mbeca iria ũraheirwo rĩ ũcikie tũnyũmba-inĩ twa gũkomborithia wake tũnyũmba twega nyũmba kũrĩ koguo KRA ĩno nĩ ũndũ wa kĩ tondũ rental income thirĩ ũcio wauma kũ thirĩ wa mũthũngũ tũraria ũhoro wa thirĩ wa mũthũngũ tũraria ũhoro wa ũndũire witũ na wa mũthũngũ ũkona nĩ gathiĩ kamũhĩtania ũmũthĩ ũyũ rĩ kũrĩ andũ marareha ithuothe nĩ kũrĩha iretwo rental housing levy ũyũ thirĩ wauma kũ ũmũthĩ ũyũ rĩ kanitha taithi ũmũthĩ ũyũ rĩ kanitha nyumba kaingĩ cia gũkũ matheri maya mathirĩ moima kũ kũbatithagio wĩrĩgĩte koguo nĩ wabatithio ũguo tu nĩ watonya thirĩ-inĩ ciana ici citũ tũraruithia mũthenya ũrĩa igaita thakame ũguo nĩ ciatonya thirĩ-inĩ wa ũndũire na no mũhaka maũkinyanĩrie he mũndũ ũngĩ ũkona mwana mũgũrũku no imwana citũ kana airĩtu aitũ hĩndĩ ĩrĩa manenũka kana ciana citũ hĩndĩ ĩrĩa ciaruga thakame ĩyo yahutia thĩ ũguo maithe maitũ magarekwo na ciana ici nĩcio thĩ ĩno kuma hau mathirĩ makamwambĩrĩria ahingie ũndũire wao wothe ahingie ũndũire wake wothe arũmĩrĩre maũndũ macio athomithio nũũ nĩwe we mũciari ye wakorwo toĩ thĩinĩ wa watho ignorance is not defense akorwo ndũĩ ti mahĩtia ma watho nĩ wotoĩ koguo wĩna ignorance is not defense ũngĩkorwo nĩ kanjũ ũgĩkatũmanagĩra kũu mimi sijui anakwambia ni mũthigari barabara kwĩra igari haina taya mbere mimi sijui ignorance is not defense ũgũthitwo na watho ũrĩa wĩkuo wa bũrũri koguo naye mwana ũcio maũndũ marĩa magũkũyũ atoĩ rĩ na iguo nĩ gũkorwo amoĩ rĩ nĩwe ũkorio ũkamemanyĩra kũ ũgako kũgwĩtwo kwa ramati kana wethe atumia o mũndũ harĩa arĩ kũheo kĩrĩra kana wethe thoguo kana guka ũrĩa mũkũrũ mũndũ ũkũmenya Gĩkũyũ na ndũkaheo kĩrĩra kĩoho o ta ũrĩa mandini mũndũ tũrahunjia ndũkaheo kĩrĩra kĩoho manĩguo no acakahola nĩguo andũ mathiĩ gũtũra mahoya na irĩma-inĩ andũ marega gũthiĩ thibitarĩ kĩrĩra kĩohomu wĩtĩkio mwohomu macio mothe nĩ megũtũrehera thĩna. What am I trying to say? Nĩ tũmenye marĩa me maitũ, tũmenye marĩa me ma kanitha, tũmenye marĩa me ma bũrũri, tondũ tũguo tuga ignorance is not defense. Gũtirĩ mũndũ kuuga atĩrĩrĩ atĩ ndũĩ nĩ kũracagio aca ndũĩ nĩ gũthiĩ kũhoithua aca ndũĩ mwana ndũĩ gĩa na wendi waku na ta inyuĩ Gĩkũyũ tũrĩ andũ ũgĩ mũno Agĩkũyũ ona tũgeithagio kũrio Mũgĩkũyũ ũĩ kana ngoro mũtumia wageithio kuuga ni ũyũ you yourself tondũ kĩ Agĩkũyũ tũrĩ andũ ũgĩ thĩinĩ wa Africa no gũtarwo kabira ta inyuĩ ũguo ithano iria itũmĩraga rĩa cierĩ cia hakiri na ũndũ ũrĩa ndagĩtarĩ yothe nĩ ũkwĩra mũndũ wothe area ya igũrũ na ya thĩ cia hakiri nĩgetha ũhote na ta ithuĩ Agĩkũyũ tũhote gũtigithũkania mũtamũkĩre wa rĩtwa ta rĩu haha hetagwo atĩa Thithi mũndũ angĩkwereka what is the difference mũtamũkĩre tu Mũgambi Thithi na Thithi kana kũrera na kũrera. Look at the two, they are the same. Kurera is to float, kurera is to bring up. No, ukiandika the same spelling
nĩ hakiri cigana gũtigithũkanio hakiri cigana nĩguo tarũ nauge iria milk iria those ones iria na hakiri ciakũhota gũtigithũkanio ũguo nĩ makiri cigana ikũhota gũtigithũkanio ũguo tondũ kara rũthiomi tuona tũkunĩkaga na tũgakunĩka it can make a very big difference in pronunciation. Very big difference. Gũkunĩka tu wĩkĩraga kũthia na gũkunĩka tu wĩkĩra ũturume. It makes a big difference. If you cannot pronounce the two, then you are there for a big problem. Ũkamenya Ũgĩkũyũ, we are gifted and we are lucky. Na nĩguo tũtũmĩraga hakiri ciothe na tũrĩ andũ ona kũrĩa tũigĩtwo nĩ Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga bũrũri wĩ iria na ũũkĩ and you know what goes through me. Ndĩrenda kuuga atĩa o mũikũrũko wothe wa Ũgĩkũyũ wĩkarwo na maĩ nĩ ũtũũro. Life is water. Ngĩrĩkia ndĩkaria mũno ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ mathirĩ marĩkũ. Nĩ thirĩ wa kanitha akorwo wĩ Mũkristiano ndĩhathirĩ wa kanitha. Gũtũ mathirĩ ma ngomi citũ akorwo wĩ Mũgĩkũyũ nĩ kũrĩ Mũgĩkũyũ Karĩng'a na nĩ kũrĩ Mũgĩkũyũ Kano. Icio nĩ tũkwĩrwo nĩ andũ amwe ũtiganu wa Gĩkũyũ Karĩng'a na Gĩkũyũ Kano. Harĩ ũrĩ kinyanĩria ũndũire waku na ũrĩa mathirĩ marĩa mekuo. Nĩ mathirĩ ma thirikari macio nĩ marĩhwo tondũ arĩa kũrĩha hena consequences. Ngai aragĩhoke kũrĩ nyũmba icio wakire na ndũrĩhaga magakũhũra faini na makwĩre ũrĩhe na mũgĩaga matiarĩho no nĩ thirĩ. Angĩkorwo thirĩ witũ wa kanitha wa ũndũire wa thirikari nĩ ũkũrĩhwo-rĩ ũkwaga kũrĩha nĩkĩ? No ndũgacemania na mathirĩ macio rĩmwe na mamwe me consequences njũru. Every debt ĩna consequences ciayo kwaga kũrĩha. Koguo nĩ tũmenye thirĩ witũ harĩa wakinya, wĩtĩkio witũ harĩa wakinya na wĩtĩkio wakwa gũkinya haha akorwo nĩ wa kanitha ndũkinya haha maũndũ ma thirikari makinya haha ũkorwo wĩ mũndũ wĩna thayũ. Kwaga ũguo it has a repercussion in your body. Gĩa na stress, wanjie kũgĩa na cukari, wanjie kũgĩa na pressure. Rĩmwe nĩ kũhingia maũndũ mamwe magũkue ũgĩe na depression rĩrĩ tũkũhurũkia ũhoro. The best thing nĩ gũikara wĩna ũmenyo nĩgetha maũndũ makũhũthĩre ndũkauge ndũĩ tondũ wĩna ũhoti wa kũmenya na kwaramati kwĩna ũũgĩ ũcio. Athuri othe magwetwo haha aramati we have a lot of knowledge. Kwĩna mainjinia ũkwĩra akorwo nĩ mwena wa irio, akorwo nĩ mwena wa mwako, akorwo nĩ mwena wa counseling. We have a variety of wealth. Utokana tu na mwini hapo ni ũndũire witũ wa Gĩkũyũ twĩna wothe. So you're in the right place na wĩkũrĩa kwagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Thayũ nyũmba itũ tũrore magũkũ hinya. Nĩ ahũrwo kamwe mũtumia ũcio. Ahũrwo kamata kũrĩ ũguo. Na ndĩreciria nĩ atheria nĩ mwaigua tarĩria ũhoro wa mathirĩ. Ndũkerwo rĩhe mathirĩ atĩ andũ aingĩrio thirĩ-inĩ nĩgetha mwana agũe. Nĩtũratwarana. Nĩmwanyita harĩa okĩra na twĩtĩkĩre ũguo nĩguo kũrĩ na no tũgũgĩkinya handũ na hau tuge gũtirĩ thirĩ ũtarĩhwo no worogi na to mũhaka ũkĩrĩhwo wothe. Ona bengi ĩgĩthiĩ ĩgakwĩra ũheane proposal ũrĩa ũgũkĩricĩrio thirĩ waku nĩgetha ũrĩhĩke. Koguo nĩtugire kuma kĩambĩrĩria ndũkaigue guoya atĩ mathirĩ marĩa wĩnamo nĩ maingĩ mũno wahota kũremwo nĩ kũrĩha na koguo na mwana ũcio nĩkĩ atige kũruga ndũgathiĩ ũguo. Nĩtũthiĩte wega rĩu ndĩrenda tũkinye ikinya rĩngĩ tũgĩe na mwaria ũrĩa ũgũtwarĩria. Mwaria ũrĩa ũgũtwarĩria na kana ũrĩa ndĩrenda gwĩta nĩ mwanake ũmwe witũ, mwanake ũreretwo nĩ Aramatia Thĩkĩra, mwanake ũrĩa wanjĩtie gũtongoria ũtiri thĩinĩ wa Aramati mwaka ũcio wa 2014 na tũgagĩthiĩ nake na tũgakinyania haha nake agagĩthoma akongerera mathomo make
na ageka psychology na nĩ mũtarani, nĩ mwandĩki wa mabuku na ĩyo nĩyo raini yake. Na nĩ ingĩenda mũndũ gwĩtwo Mwaũra ũke warĩrie aciari aya nĩ njũĩ kwĩna aciari anini, kwĩna aciari hihi kao nĩ ka mũico, hena kangĩ kanini ndĩrona harĩa, na othe nĩ atukanu ũguo, no the fact nĩ aciari kũrĩ marenda mataro merwo ũreri wa mwana ũcio na wenyewe rũrũ yao. Koguo reke tũthikĩrĩrie mũndũ gwĩtwo Mwaũra. Nĩ ngatho njĩtagwo Gregory Mwaũra Wangũi, ndĩ Wangũi wa mbarĩ ya Mũrigo, na marĩ famĩlĩ ma Wanani ndĩ wa Maina, ngaciarwo nĩ Mwangi, na ndĩ ũmwe wa athuri aya aramati. Nĩ kahinda kanene tũthiĩte nao na nĩ ngenaga tondũ gũkũ nĩkuo ngũrĩire. Nĩ ndĩrenda tũgayane ũgĩ ũrĩa Ngai atũhete, tondũ Ngai no atũtegagĩra maũndũ marĩa mothe tũrĩ namo, nĩgetha tũhote kũmenya nginyo iria twagĩrĩirwo nĩ gũkinya kana maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩgetha rũciũ rũu rwitũ tũrenda rũgakorwo rwĩ rwega na rwĩ rwarandũku na rwĩna ũigĩrĩrĩki na rwĩna riri rũgĩkorwo rũhana atĩa. So irua rĩa aramati nĩ rĩkoragwo rĩ ngoro-inĩ yakwa na njĩra ya mwanya, tondũ atiri arĩa metirwo harĩa mwaka wa 2014 nĩ niĩ ndarũgamĩte hau na nditigĩtie mĩaka mĩingĩ ndehe ndũwe wakwa gũkũ kwa aramati. So nĩ cycle na nĩ ngenaga mũno, koguo nĩ irua rĩagĩire success na nĩ ngenaga mũno. Na rĩngenagia nĩkĩ? Rĩngenagia tondũ njũgũma njega yumaga ikũrĩro na ikũrĩro. Twanyitana? Njũgũma njega yumaga ikũrĩro harĩa ũrakũra, na ikũrĩro ũrĩa kuma wa mĩkũra njũgũma ĩyo, ũrĩa ũkũmĩthondeka, ũrĩa ũkũmĩhũra sandpaper, ũrĩa mũgũikarania na njũgũma ĩyo, kĩrĩa njũgũma ĩyo ĩngĩgũtha na kĩrĩa ĩtangĩgũtha, nĩgetha ĩgakinyanĩria. Naguo ũguo nĩ nginya iria twagĩrĩirwo nĩ kũranga. Mwana wa kahĩĩ nĩ akoragwo ngoro-inĩ yakwa na njĩra ya mwanya mũno mũno. Niĩ ndĩ ta mũthomi njĩkĩte psychology, tũriraga na andũ arĩa mahĩngĩcwo nĩ meciria. Ũngĩthiĩ Mathare, thibitarĩ ya Mathare ĩ wondi 14, wondi 14 na 11 ikoragwo cihũrĩte arũme makomaga kinya thĩ. 14 no 11 ikoragwo ihũrĩte arũme makomaga kinya thĩ. Ũguo nĩguo mwana wa kahĩĩ kana mũndũrũme akoragwo ngoro-inĩ yakwa. Ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ, ũngĩrora njera cia atumia na njera cia arũme, njera cia arũme nĩ nyingĩ gũkĩra cia atumia. Nĩkĩ tũtareka kana nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka? Nĩ ndĩrenda twaranĩrie, because it is never late. Tũtigũtukĩrĩrwo, tũtirĩ twatukĩrĩrwo kwaria nĩ twenda kwaria. Tũraigua njera ĩmwe ĩ haha Kĩambu ĩna abungwa 70. Abungwa aya 70-rĩ, 400 mohetwo kuo nĩ ũndũ wa kũnyita tũirĩtu tũnini. I'm giving statistics nĩgetha muone mwana wa kahĩĩ harĩa arĩ. Mahĩtia marĩa manyitĩtwo namo mamaigĩte kũu nĩ twana tũnini twa tũirĩtu 300 nĩo petty thieves. Ndĩrenda kuonania statistics cia mwana wa kahĩĩ harĩa arĩ. Koguo we wĩ ta mamu wao ũikarĩte haha, kana tata wao, kana baba wao, kana mama wao, tũhote kũmenya harĩa tũrĩ na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, especially tũrĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ũngĩthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ maitũ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanyua njohi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ta mũthuri, ta mwana wa Mũgĩkũyũ, ta Mũgĩkũyũ. Tugaga ũguo nĩkĩ? We athuri aya mũrona haha, marerwo nĩ baba waumĩte haro-inĩ
koguo nĩ tũrĩ trauma tũtarĩ twĩciria ndeto ciacio. Ũngĩcoka kwanyu we ũrore guka ũcio waumĩte haro ũrĩa ekaga maũndũ na cũcũ ũcio watigirwo mũciĩ kana watwarirwo ithamĩrio-inĩ, ũcio nĩatwĩraga atĩ possibly maheagwo ithaa rĩmwe nĩ ũthiĩ ũrĩme mĩgũnda yaku nĩgetha ũhote kũhe ciana ciaku irio. That narrative ũngĩmĩthikĩrĩria wega tũtiatigirwo handũ hega. Nĩ tũrĩ twacokanĩrĩria tũkaranĩria aca twara kamwe gakokorotete ũrĩa ũngĩ no tũrĩa tũigĩrĩra tũkorwo tuorotete. Koguo ndĩrauga atĩa ndĩrenda twambe tũinũke gwitũ mũciĩ tũrore atĩrĩrĩ we kwanyu ũgĩkũra kwahanaga atĩa we wĩta mwana wa kahĩĩ we wĩta we ũtũreheire kĩhĩĩ gĩaku gũkũ tũruithie we relationship yaku na baba wanyu yahanaga atĩa yahanaga atĩa. I can tell you for a fact no ndĩmwĩre nama gacunjĩ ka 90 harĩ igana ya arĩa twakũra mĩciĩ ĩrĩa twakũrĩire baba ahanaga arĩ na rwamba, baba ahanaga njĩhĩ. Nĩguo kana tiguo rwaitu ahanaga njĩhĩ na nĩkĩo kinya maũndũ makahotoma angĩkorwo kĩhiko gĩakwa angĩkorwo kĩhiko gĩkũhana ta mami na baba reke ndige kũhika. Mwarĩ wa maitũ akagĩtwo na tũigana tũtatũ tondũ kĩrĩa gĩatũma ecirie ũguo ti ũrĩa we arĩ nĩ kũrĩa aumĩ kiugo gĩgwĩtwo mũciĩ. Kiugo gĩgwĩtwo mũ ndĩra kahĩĩ gaka nĩ kairĩtu gaka marakũra kũrĩa nĩ kĩmonia aingĩ aitũ ironda cia ngoro iria twĩ nacio tũgĩtua kwĩrana haha ũrĩa kwahana. Ningĩ mũno mararire nja, ningĩ matiganĩirio, ningĩ mekire ningĩ mekire. Tũtigũtũra hau. Ndĩrenda wĩte kamũcemanio we nĩ ũrenda kũhona nĩ ũndũ wa mbere mũrũguo kana mwarĩguo. Nĩ ndĩragia kaũndũ hebu ndĩrauga tondũ ũngĩrora Njohi na rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ nĩ tũrĩte na ti kwega. Andũ a mbere a kuoneka ahũrwo kwe makĩhikania marĩa phenomenon ĩyo twamĩrora wega ithuĩ athomi ĩrehagwo nĩ relationship ya ithe na mwana wake, ti mũtumia. It is not a woman. Tia mwana na nyina, tia mwana wa kahĩĩ na nyina, nĩ relationship ya ithe na kahĩĩ gake. Mwana wothe wa kahĩĩ we close to the father. Baba ũcio kahĩĩ kau thĩinĩ ũmũnĩa kahĩĩ thĩinĩ wake. Kahĩĩ kau kangĩkorwo nĩ kahonu, kahĩĩ kau kangĩkorwo nĩ kega, karera kahĩĩ kangĩ kega na kahonu. Karera kahĩĩ kangĩ kega na kahonu. No angĩkorwo kahĩĩ karĩa ge thĩinĩ wakwa niĩ ndĩ ta mama, niĩ ndĩ ta baba, kahĩĩ karĩa ge thĩinĩ wakwa ti kahonu, kareraga kahĩĩ kangĩ kenotigia. Na tũngĩka atĩa? Kahĩĩ gaka tũrenda kũrehera aramatire, ndĩrenda twambe tũcoke mũciĩ. Mũno mũndũrũme thĩinĩ wa society itũ kana community itũ akoragwo e authority. Nĩguo kana tiguo akoragwo e authority. Ndĩrenda tũranie atĩrĩrĩ, authority ĩno ĩhana atĩa? Authority ĩno nĩ authority ingĩkorwo ndahĩngwo thiĩ njuge nĩ ndahĩngwo, kana nĩ authority ndahĩngwo nĩ kũhitha tondũ gwambia kwĩrwo gwĩkaga atĩa. Na essentially niĩ ndĩ mwana na ndĩ mũnini na no nginya ingĩthakire, no nginya ingĩtwarire mũithikiri. Hĩndĩ kararĩho he andũ he kana karahũragwo gakarĩra, na karĩra gakahũrwo gakire. Wahũrwo warĩra ũgacoka ũkahũrwo o we ũkire, mũndũ ũcio arakimu confuse. Mawĩigwi maitũ especially rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ matiko matũkuhĩrĩirie.
na mundu tucunjĩ mũgwanja. Mundu tucunjĩ mũgwanja. Kamere ni physical self, uguo tũrakuona. Nĩ twĩrore andũ aitũ. Nĩ twĩrore. Twĩrore kĩrĩa tũrarĩa. Mĩrimũ itũ yothe ĩgeragĩra haha. Na haha. Na haha. Mũno mũno haha. Haha. Twĩrore. Wakĩrĩ nĩ mĩtugo yaku. It is unfortunate mabũrũri marĩa tũratwara ciana citũ ikarute wĩra. Meciria ndeto cia legacy. Ithuĩ tũreciria ndeto cia mũtoka mwega, mũciĩ mwega. He kĩndũ kĩngĩ. Acio meciria legacy. Kũu ciana citũ tũrenda makarute wĩra. Acio moragia atĩrĩrĩ, iye wakwa tondũ ndaikaira ofici ĩno rĩ. Ũrĩa waikarĩra ofici ĩno mĩaka 20 kana mĩaka 100 kana 200 angĩgoka ikarĩre ofici ĩno nĩkĩ agakora. Ithuĩ tũtireyũria ũguo. Na cia mũtoka mwega na mũciĩ mwega nĩtũramĩona. Andũ rakorwo nĩ hakuna meciria maku. Umenye wĩ representation ya Ngai thĩinĩ wanyu. Nĩ ũrokĩra ũguo ũkarathima ciana ciaku, kana wokĩra ũguo ũkahotomia ciana ciaku. Na rĩkorwo no kwĩrĩa wega gũkĩra ũguo ndĩrakwĩra. Nĩtũrathie ciana icio nĩ Ngai ũkũhete. Wairia citũ ona ciaku no ikarĩra. Dawa iria ci Nairobi, njohi iria ci Nairobi nĩ marathondeka. Irathondekerwo Uganda. Na ithuĩ tũrathondeka. Thondeka biũ. Na rĩkorwo ndĩ na ũndũ mwega ingĩkũria gũkĩra ũguo. Thondeka biũ. Nĩ nyũmba nyingĩ mũno ci matũũra marĩa tũrĩ twakĩte na mbeca citũ no irahũthĩrwo ta project. Nĩ ciana ici tũraruithia gũkũ. Ciana ici tũraruithia gũkũ. Nĩo maraingĩra kũrĩa na gagĩkararehetwo wabici. Gari ĩkuo gecirĩtie nĩgetha gũthiĩ kahenania atĩ nĩgekũrehe mbeca. Tũtiũĩ kana nĩgekire kana gatiĩkire ũrĩa gari gũgwĩka kũu no nĩkanyitirwo mĩgwate kũu gakĩrwo gatikuma kũu gatarehetwo mbeca. Gĩtia rĩu tondũ nĩgetirio mbeca nyingĩ nĩgetirio kuma 5,000 na gatikĩrĩ. Rĩu gakĩhũrĩra aciari makĩgĩra mũthigari magĩthiĩ kuona thigari magĩkora nyũmba iria twakĩte ithuĩ ndũri na atumia nĩcio irahũthĩka gwĩka maũndũ mau. Tũtirenda kũmenya no kana ndĩrakomborithia nyũmba ĩ ũrenda kũruta wĩra ũrĩkũ. Tũtirenda kũmenya. Niĩ ndĩrenda mbeca. Mũtũrĩre witũ, mũtũrĩre waku mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ ũrathikĩrĩria, ũcio waku Ngai akũhete. No wĩmathĩre kĩrathimo kana wĩmathĩre ruo na ndũkarĩrĩria kwagĩrĩire. Tũtiũkarĩria ũrĩa ũtagĩrĩire, ndũkarĩrĩria kwagĩrĩire. Meciria maku nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Tũtheriei meciria. Kana gaka-rĩ nĩ tũgũgatwara thukuru. Itaha nĩ rĩathiagwo. Tondũ marua mauma itĩri mathiaga itaha. Mwana wakwa gũtaha kĩ? Thaa ici itaha tũramatũma na kĩ? Na karamu na ibuku. Andũ aitũ reke ndĩmwĩre angĩkorwo he kĩndũ tũngĩhe ciana citũ na gũtirĩ mwana mũkĩru nĩ gĩthomo. Athuri mararĩho maraugaga iya wakwa gũtinia harĩa thomithia mwana ũyũ wakwa tondũ kuma harĩa akahota kũruta 1 2 3 4 nĩ kũhingũka arahingũka thaa ici. Tũrega gũthomithia ciana citũ tweka atĩa? Wahotoma we na wahotomia mwana waku tondũ mwana ũyũ nĩ arabatara tũramũkũra na harĩ egũkũrĩra akũrĩre hega. Nĩ ndĩrauga ciana ciarĩrio mũthuri ti mũrokĩria ũndũ haha atĩrĩrĩ ũngĩarĩria mwana waku ũkwaria na ũkũmwarĩria ngoro no ũngĩmwarĩria na rwario rũngĩ ũkũmwarĩria na hakiri ciake. Kĩndũ kĩrĩa mwana abataraga gĩa bata mũno nĩ relationship yaku na kwarĩ mandi pastor mandi karĩa
kana kanini kena mĩaka ĩtandatũ ndakanyitire kĩrĩa kũndũ ũratinda nani. Koguo kũrĩa guothe ndathire mũthenya ũcio mũcemanio wa mũico wathirire thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ twarĩ nake hau. Ũrĩa wona mũrũthi ũkĩnyita mwana waguo ũtwarĩre mũrũthi ũngĩ. Ũrĩa wona mbũri cigĩũka kuongithia ĩngĩ ĩkĩongithia kerĩ ona gũka yamba ĩgakanungĩra. Nĩtũraiguithania. Koguo we ũkĩte gũkũ kwa tũrakwĩhoya wambe wĩke kamũcemanio we ũhote gũtũrera mwana ũyũ. Kĩngĩ mũhoya gwetũ. Mũthuri warĩ kũrĩa kanyama no rĩ ũru mũno tũtirĩ space cia mwana wake na no tũthire kĩrabu twathi kĩrabu nĩtũrĩa gũkoragwo kwa mwana waku mũrimũrie nake ranji kwa mwana waku mũrimũrie nake nyama amenyeire nĩ mũndũ amenyeire nĩ mũndũ tondũ tũtiũĩ athuri aingĩ tũtimenyekaga tũrĩ andũ nĩ ciana citũ tũtimenyekaga. Aca nĩndĩrenda wewe mũthuri wewe mama ũikarĩte haha mwarĩ wa nyũmba ũcio wagĩire mwana nĩaragũbatara we ena mwana wa kahĩĩ na mwana wa kairĩtu mwana ũcio wa kahĩĩ mwĩrehĩtũkie mũthĩ ũratinda nani mwĩkĩre ngari Ngai nĩakũrathimĩte na ngari wathi wĩra thiĩ mũtindanie nake. Nĩtwaiguithania one kĩrĩa baba wao ekaga mwana wa kahĩĩ na kairĩtu. Nĩndĩrenda mũrehe hakuhĩ teretai ariai mwĩre story yaku nĩ ĩrĩkũ. What is your story? We wakũrĩire kũ? Wathomeire kũ? Wĩkaga ũguo wĩkaga nĩkĩ? Na story yaku nĩkĩ? What is your story? Mwana wa kahĩĩ na ithe the male relationships nĩcirania kũimprove tondũ itirĩ harĩa ingĩ cina ngahĩha. Ũrĩa no kwĩrĩria mwana wa kahĩĩ mũno na nĩaragenia mũno na akageria nĩ mamu wao. Nĩo mamu wao. Mami tũkwanĩrĩirie nawe mũno no ndĩrenda atĩrĩrĩ mami mwĩna baba maũndũ marĩa me manyu ndirenda kũmamenya. Mami na baba maũndũ marĩa me manyu ndirenda kũmamenya. Niĩ ũranyona haha ndĩ resort yanyu mũrĩ erĩ nĩ nyumwa ndairĩte no we nĩũrenda kwĩhũrĩra. Niĩ ndĩrenda mũnyone wega ũkĩra ũrĩa wewe ũrenda muone wĩ mwega ũkĩra ũrĩa nguona baba. We nĩwaroga mũrũguo kana nĩwaroga mwarĩguo na arĩkorwo nĩnjũĩ kũmwĩra wegega gũkĩra ũrĩa ndĩramwĩra. He kĩronda twĩtaga kĩronda gĩa baba na kĩronda kĩa maitũ. Ũngĩkona mũndũrũme wothe ũtahotaga kũiga kĩrĩko, ũngĩkona mũndũrũme wothe ũtahotaga kũrelate na atumia kana na airĩtu in a nice way, ndĩmũcokagie anjĩre mamu wao ahanaga atĩa. Ngĩmanjĩraga ahana dictator. Mami gũtirĩ ũndũ atangĩakwĩrire. Kĩu nĩ kĩronda gĩa baba na kĩronda kĩa maitũ. Nĩtwaiguithania rĩu. Am I talking? Koguo niĩ no nyende ciana ici tũrarera tũkuhanĩrĩrie nacio. Mwana wa kahĩĩ wothe wendetwo nĩ ithe kana ũteithĩtio gwĩciara tondũ wewe mũtumia ndũngĩhota gũteithia kana ga kahĩĩ gũciara ũhĩĩ wako kana kũruta ũhĩĩ wako kana kũruta ũndũrũme wako ndũngĩhota. You don't have that capacity to it. Koguo nĩrabatara mũndũrũme oke ateithie kana kau gake kana nĩ mama
kana nĩ ithe kana no nĩ arabatara gakorwo gakuhĩrĩrio nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ nako. Ndaguo ũguo nĩkĩ? Ndaguo ũguo tondũ gagĩkũra gakũrĩte he mwena karabatara mwena wa kũhota gũ-challenge the male kingdom kana ũthamaki wa arũme nĩ ũkoragwo wĩ very competitive, nĩ tũcindanaga, no nginya tũtindĩkane. Twana tũrĩa tũingĩ tũtahotaga gũtindĩka, gatindĩke atĩ kana gaku gakahĩ nĩkoroka gakwĩra mami nĩ hũrirwo, gakerwo hũrirwo nĩkĩ nĩ ũru, ũgathiĩ gũgatetera, ndũgagatetere. Nĩ kĩndũ kĩa mbere ng'ania nĩ aragũcogora ta thimĩrĩra mwarimũ, na wera mwarimũ ũnjĩre nĩ wĩrire mwarimũ nĩgetha thingĩre mwarimũ ng'ania nĩ arakwĩrire nĩ arahũrwo nĩ ng'ania nĩ aramũcogotha mwarimũ rora na ndigairu gakokera kũu wako kũrĩ wakwa waikio buti ona rĩngĩ. That is the main kingdom. Ũcio nĩguo kingdom ya arũme. We are very competitive. No wewe ũrakũrũira mũndũ ũguo ũkũmũrũira nginya rĩ. We are very weak men. Especially rĩrĩa tũrarĩrĩa tũigobu. Kĩana kũrĩa kĩhũragwo nĩ iria ingĩ na gĩgetikĩra nĩ kĩahũrwo gĩkamenya kwĩ watho ndakinya haha ndarora haro ĩno ũrĩa hana rĩ, haha nĩ gũtĩa na haha nĩ ngũrũa. Of course, we have different temperaments. Ya tumia na arũme, and possibly no ndĩrarĩ mũno reke hutie mwana wa kahĩĩ. Mwana ũyũ wa kahĩĩ nĩ ũrahĩti kũmũrera kuma mũciĩ erũgamĩtie. Mũthikĩrĩrie, no mũrũge wega. Kwagĩa kwĩna kũu nja rĩ, ariai nĩ arahũrwo mwarimũ ng'ania nĩ aragũkũra ngũgĩ nĩ aragũkũra we mũndũ agũthumbũra mũno nawe wĩkaga atĩa, akũgũra kobi wĩkaga atĩa, nawe ũkauga ko nĩ tondũ ici tikĩrĩa nderagwo ici ti ndũma, because we have to raise a man. No nginya twethe kĩ no rĩu we werwo ndũgeke ũũ we ndũmũrũ wĩrĩ agatunywo mũithikiri, agatunywo ngari, agatunywo indo ciaku. We have to raise a man. You have to be competitive, challenge each other. Nĩtũraiguithania mwana wa kahĩĩ. Mwana ũyũ wa kahĩĩ ũrĩa tũroka tũkĩte rĩ, tũngĩrona kinya gĩthomo-inĩ performance ya tũhĩĩ na tũirĩtu nĩ totally different. Kana gakahĩĩ kagĩgĩa C+ na kana kairĩtu kagĩa C+. Mwana wa kahĩĩ akĩgĩa B na mwana wa kairĩtu akĩgĩa B. Mwana wa kairĩtu aretwo ngothi njega gũkĩra mwana. That is the reality. Hiyo ndio reality ya twĩ nayo. Na ndirauga nĩ ũru, aca, ndĩrenda ũmenye. Ndĩrenda ũmenye. Ona gũtigĩtano, tarĩu mawĩra marĩa marauma maingĩ in the service industry mafavoraga atumia, not arũme. So no nginya tũharĩrĩrie twana tũtũ twa tũhĩĩ twitũ, ũhote gwakuhĩrĩria kemenya nĩgetha kamenya kũrĩa karenda nginya iria karenda gũkinya. No ũngĩaga gwakuhĩrĩria gatuĩkaga confused. Na tũtirenda mwana waitũ wa kahĩĩ ithuĩ tũgũtũrehera kwana mati tũkiuma haha tũgĩthiaga akorwo na confusion. Aca, tũrenda oke tũmũrie we wĩrũ tũgatuga haha ndĩrĩ mũndũ ũkiuga atĩrĩrĩ twĩna ũkristiano na twĩna ũndũire. Mũndũ ũrĩa ũtwarithagia ũndũire na ũkristiano wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ mũndũ wĩrũ. Ũngĩkorwo ũteyũĩ na makanĩ gũkua mĩrimũ mĩingĩ tũrarĩ na cakahora na tũngĩ tũihũrĩte gũkũ. Ona ũndũire kwĩna irĩra njogo niĩ ndingĩrwo ndũngĩ tahorera kinye mĩaka 80 na 90 nĩ kwĩrwo icirio rĩa ũkarĩkirĩte na ndwĩragwo. Mwana wa kahĩĩ nĩyo succession yaku, mũthuri wĩ haha, mũtumia wĩ haha. The succession plan nĩ mwana waku wa kahĩĩ, na tugaga ũcio nĩguo ũganyita ithandũkũ rĩaku
mutwe ucio no wa kunyita mu rĩrĩa atĩrĩrĩ ũgĩe na njamba ĩgũkĩrĩte we ũgĩe na njamba ĩgũkĩrĩte we njamba ĩno tũngĩmĩgĩa atĩa na gĩtĩo. Respect your children, they will respect you back. Ikarania nao. Nĩ tũrutire mawĩra maingĩ mũno na ti ũrĩ kũruta wĩra no nĩ tũrabatara baba. He athuri mararĩtwo rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ no ndĩna ma mĩciĩ ĩyo ndĩkagĩa mũtongoria nĩ ũndũ wa kĩĩ? Mũthuri mwene kwenda prepare for succession. True or false? Yes, ndana prepare succession. No prepare succession ni atĩa rĩrĩa mũikarania nake mwarĩ ũcio wanyu kwarĩria kũrĩa ena kana gaka hĩ kau nĩko kĩrathimo gĩa ciana ici ciaku wĩnacio. Nyarara karĩa ka mwarĩ wa nyũkwa na nĩwe ũbatarĩte nĩwe mũkũrũ kũu nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩra mwarĩ wa nyũkwa nĩ mwakanyarara ona ici ciaku nĩkĩ igatuĩka mũndũ tũciothe wagĩ ũrĩkagĩrwo thĩ na rĩko nĩ rũrũ rwa kaingĩ mwĩyaka kĩrĩa kĩrĩa mwĩjĩtĩtwo niĩ nĩguo Ngai athĩtie tuge. So we want that particular support. Mwana wa Ngai niĩ nĩ ndĩrenda arũo nĩ mamu wao na baba wao. Wewe ũrĩa wĩna mwana wa Ngai mokaga makanjĩra niĩ arĩko kaba ingĩũĩ baba witũ angĩgoka akwĩre nĩ arenda kũmenya thiĩ ũkamwĩra ndũkamwĩra mwĩre nĩ arangĩrwo nĩ gĩtinga. Yes, ndũkanamwĩre nĩ arangĩrwo nĩ gĩtinga thiĩ ũkamwĩra wanyu nĩ ng'ania na ng'ania start from there go and sort yourself. Thiĩ ũkamwĩra ndũkanamũhithe ũkamwĩra baba wao. Nĩtũraigua tondũ twĩna mũndũ wĩ nyũmba handũ na mũtumia engo rũtahana ruo nĩ ũndũ wa kiugo nyina. Nĩ ũndũ wa kiugo mwana wa kahĩ ũcio wĩ nake we wĩ ta nyina ũraharĩria kairĩtu kangĩ gagaikara nake nyũmba ũrĩa gagaikarania nake ũrĩa gathikĩrĩrio he kairĩtu gagoka gwaku toguo wokire kũu